Ni mahoya mekinyetwo ni kirimbi kinene kuma miena itiganite ya bururi na atongoria a kaunti ya Nyandarua. Twakuhoya ati Ngai mutura muoyo athuri aya mari haha na atumia anake na airitu marahoya ugwatanu kwa athuri na atumia a Gikuyu. Kuringana na atabania, muoroto wa mahoya maya ni gucokia ngatho ni undu wa thayu na irathimo itiganite kuri bururi makiria hindi ya githurano kinene kia mweri wa kanana. Tukite tucokanirire na twiciria uhoro wa uria tugikarania hamwe ta community ino yitu. Mbere mbere twenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mwaka ucio muthuri tondu ni atuheire thayu muingi muno na tuona njira na tuona kuria turorete. Na tukahoya mwaka ungi uguka tugie na mbura ya kuigana kuria gutarari na mbura nigetha irio citoigane na mahiu maigane andu othe. Twiguku ta atongoria athirikari o hamwe na kiama gia Kikuyu Council of Elders gitongoretio ni chairman witu wa Kenya Wachira wa Kiago na bwana Ndungu chairman wa kiama kiama aria turaruta wira hamwe o hamwe na makanitha meguku tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa githurano kiega turari nakio na gutirari na bara. Atongoria a kanjo ya athuri moete mweke wa mahoya maya kuria munini wa president Rigathi Gachagua na uria wari president Uhuru Kenyatta gutongoria mihango ya kunyitithania ruriri rwa Gikuyu. Mugite mwerekereini wa githurano kinene ruriri ni rwagayukanire na nikio marendekithia bata wa gucokania ndundu na kwaria na mugambo umwe. Ithuĩ ta athuri ni tukwenda kuigua mundu ta Uhuru wa Kenyatta, Rigathi Gachagua ona magavana aitwo othe aria meku othe macokanirire na tweherie ngui gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũkĩhoya thayũ rũrĩrĩ-inĩ, tũkĩhoya ũiguithanio na wendani na ũrũmwe rũrĩrĩ-inĩ na bũrũri witũ wa Kenya. Itana rĩrĩ nĩ rĩiyũkĩtio nĩ ngavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akiuga aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri marĩ na mabataro mahanaine na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa kũnyitana. Kwaria na ruga ĩmwe ta Mũgĩkũyũ to thĩna witũ nĩ ũmwe, thĩna wa Mũrang'a, thĩna wa Nyĩrĩ, thĩna wa Kĩrĩnyaga, thĩna wa gũkũ, thĩna nĩ ũmwe witũ wa gũtũma mbeca cingĩre mũhuko na ciana citũ ithome na tũgere barabara njega na mathibitarĩ. Rĩrĩ mahoya maya ma gũcokia ngatho marathiĩ na mbere rĩtana nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwa kĩrĩma-inĩ kũnyitana na kwaria na rwario rũmwe. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarao gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.